Thĩnjo ĩno ĩtabanĩtio gũthaitha mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire kiumia gĩthiru mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Athuri a Gĩkũyũ makĩũthaitha nĩguo gũtigakorwo kwĩ ũgwati o wothe umĩtwo njĩra nĩ kũgũa kwaguo. Ũthiĩ na mbere na gũkorwo na thayũ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio o hakuhĩ na mũtĩ ũyũ makiuga mũgumo kũgwa no nginya kũngĩkorwo kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩratũmwo na wagũire ũrorete mwena wa Nyĩrĩ. Ti atĩ twaũthĩnjĩra atĩ nĩ mũhũtu, no nĩ tũthĩnjĩre mũgumo ũcio nĩguo ndũkarehe ndirũ, tũthĩnjĩre mũgumo ũcio ndũgakorwo he kaũndũ hihi ndũmĩrĩri ũrenda kũrehe, nĩguo angĩkorwo he ndũmĩrĩri ĩho tũthaithe mwene Nyaga atũhe ndũmĩrĩri njega. Athuri aya nĩ matarĩirie mĩtaratara yao ya gũthaitha mũtĩ wa mũgumo wagwa. Ngoima ĩno nĩ igongona rĩa njino. Ngoima ĩno no athĩnji makũrĩa ngaĩ arĩa mathĩnjire, na mangĩrĩa ngaĩ ĩyo acio mathĩnjire mage kũnina, onayo no gũcina tũgũcina. Wagwĩrĩire nyũmba ĩno na gũtirĩ ngero yaumĩrire, ũndũ ũrĩa marauga ti ndũmĩrĩri ĩkonainie na mũciĩ ũyũ. No nĩ ũrenda kuga nĩ ũkwehera tondũ ũrũgĩte ũkauma nginya mĩri-inĩ ũgoka mwena ũngĩ ũkagwa, na nĩ wetagĩrĩra ta rĩu wetereire andũ maume nyũmba ĩyo, wetereire maume othe ũkĩgwa. Nĩ gwagĩũka wa borobua kuma na igongona nene mũno, andũ mekumĩte kũndũ na kũndũ, rĩu nĩ warutwo magongona nĩ watherua wagĩtuĩka nĩ ũkũthengua, na nĩ ndĩrauga nĩ wega. Thutha wa igongona rĩrĩ rĩu no ũhũthĩrwo na njĩra o yothe na gũtirĩ mangũ mangiumĩra kuona nĩ wĩtĩkĩrĩte gũthaithwo. Tũwĩre rĩu no ũtemwo nĩguo weherio nyũmba-inĩ yene, no ũtemwo mũtumia ũcio atumia acio akũrũ mone ngũ, no ũtemwo tondũ nĩ twaũthaitha, nĩ tũkuoya banga nĩguo tũũgere. Rĩrĩa mũgumo wagwa athuri a Gĩkũyũ nĩ matabanagia magongona nĩguo kũhorohia ũru o wothe ũngĩcũngĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.